Ntocokereria na ndamenya Karo ni atiga bara nyingi ni gutuhende kashigano na ngetha teretangina ndenda twambiririe na kiuria kia tondu riu ni kiragiteng'uranirio ri na igoti rirakiuga ati githurano gicokerwo ringi thiini wa nduku 60 ri na twambite kuigua riu kuri na ndereti njeru no gwikithia githurano tondu atongoria nasa marauga akoni IEBC gitingikika na wadu wa Jubilee makauga no nginya IEBC ikithia githurano kiu na bitimurano no ni kiajete tareke tobe tuigue miario haha tucoke tuingie thiini wa ndereti. Wakitaka kuita nani maserikali ya wazungu hao wakitaka kuita hiyo wakuje wa supervise wakuje wakuwe observers, lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya, na hiyo ni IEBC. Waita hawa wazungu wote wakuje watembee huko, watembee na hawa. We don't care, we have nothing to hide. Sisi hawezi kuwa mchungaji wa mbuzi, wala kile chiraba hawezi kuwa mchungaji wa kura. Tutaenda kwa uchaguzi kama tunajua wale ambao wasimamia uchaguzi ni watu ambaye hawapendelei pande huu au pande mwingine. Hatuwezi kuweka wana Jubilee wasimamia uchaguzi pale ambapo sheria na Jubilee. Mutongoria wa NASA arauga ndangitikira gucokia Kara hari ararumeirwo. Riu no turoe uria tiriri angikorwo ni maretikirania na itua ria igoti ri itua riu rirari maita meri igoti ri oigire ati niria tupilia mbali ithurano gia president igoti riu ona mritanokira hau riroiga niria the IEBC ria iho ethie ithondeke utabania githurano kingi thiini wa nduku 60 no muno makiria wiyurie niki giatuma maruge uguo tondu maruga ta mutego ona thi itari irahora kuga ati marenda IEBC iharaganio ni tondu ni marona hena kaundu constitutional karoiga ati no nginya in 60 days tukorwo na githurano tungiajia ngucanio ya kurania kana ni IEBC kana ti IEBC menya tugwikora handu turikitie nduku ici igathira tugekora kiundu gitagwo watho-ini constitutional crisis na ni ndoigire haha Kiririmbi kiria kia mbere ni uririkanaga mheshimiwa wa Icungwa twari haha na wakiri Paul Mwangi ngiuga ati twatigetie mieri mingi muno tutanathie githurano ngiuga ati andu acio metagwo NASA angikorwo he kindu matarenda ni githurano tondu ni moe githurano giekwo giguthio uria turonire tariki 8 ni mekuhotwo nikio rona njira ici ikigerwo ta njira ici cia igoti-ini menya ti njira cia gucaria kihoto ni njira cia gutharia kaundu karia gatuitwo ni muingi wa bururi uyu no gwenda njuge o hau ukuiguite ha worship agweta ati igoti riri ni ria hingura kanya kandu maingire magoti-ini mathie magatharia ithu ingi ciothe gwenda ciothe please ndenda ndariria andu aya NASA tondu marateithĩrĩrio muno ni igoti ni uronire marokire na cira umwe igoti riroka na cira wayo ati referee ni urateithĩrĩria mundu aingĩrie mubira ngoro-ini ndimwire ithurano ici ciarĩ ithurano 6 ngũrani na nikio urona gikuyu gurathuranirwo ithurano 5 githurano kia MCA giataragirwo handu hetagwo polling station igaturanirwo igatuika polling center igatwarwo constituency-ini hau gutire mundu urakararia ati ona hatire bara riho bara irokagira handu haretagwo transmission kuma haha constituency uthie Bomas riu ithuĩ tureyuria atiriri angikorwo igoti riri rirari na ugi uria wiragwo wa Suleiman ri na maroiga ati thina urari thiini wa transmission ri na hatire ihetia ona rimwe mona thiini wa gwikia kura utarakura tondu hau harari manyuo gwikia kura turaikagia manyuari kumaka uramakaga manyuari gutarwo irataragwo manyuari maroiga ati nginya hau harari hega ati haria hahetanire riria twathire ta ithuĩ Ndagureti twathie gicagi primary twoya kura cia Ndagureti South tuiga mheshimiwa Uhuru Kenyatta arari na kura 59 atigetie igiri akinyie 60 icio atiro imire hau thina urari kuma hau
kuthie riu tureuragia angikorwo transmission niyo erari na thina ri na niho tutataukirwo ri igoti riri riragire kuga nitwike retransmission niki handu ha kuga twike re-election tondu election ni kuoya karatathi kumaka uikire thaine gutara ikanirwo hau oguo nginya hau hatirare mahetia iyo yetagwo election maratwira twike re-election turoria maragire kuga twike retransmission niki Kitonga kiuria kiria kinyitete thinga muno kahinda-ini gaka ri githurano ni gigugikika tondu itua ria igoti ritingikarario na ritingicenjeka githurano giki ri murita atongoria a NASA ni maundu mariku mwaiga mutingitikira gucoka githurano-ini matekikite na itanathie hau ri one thing is bana KJ na mheshimiwa KJ na mheshimiwa Ishongwa they are saying ati wira tunuiganu matirona wira last parliament Jubilee had an opportunity na nilikuwa suggested to ati shiroyo wa petition ile was part from 14 days the time around to 30 days Jubilee ekehurira uhoro cyo iguru makirega tuhitukie that is why igoti litigira hotile ku expound modu macio mothe litigihota gutatua but the evidence area now it was enough at it convinced ni convinced ile igoti ati ikizurano keu na kura icio itirare cia halali na nikyo mara ugire githurano ya gichokero soka kiurini yes laure ohoro wa guthurithania ri ithurano ri wa nduva ri na haswa bururi uri ni koragwo ikindu very emotive ni kinyitaga kiria there's a lot at stake na ngekoro twajibu sakori na ni na thakieri umwe ni alaigwa ti comfortable na referee kidage kugiria tuikare thi tucireri ta roria buku ya Isaya ugaga atiri ukai ha tucire tondu mutiri mundu utendete thayo bururi uyu mutiri mundu tiga propaganda andu angi maraiga kuhura ati nio maigite thayo no ithuothe twendete thayo Rwanda na thayo na nikyo tura rurira justice tondu thayo ndungĩũka ũguo kwati na gũturia maru we have as I said in the beginning no muhaka twikenda tũrĩme rĩu angĩkorwo acio igoti rĩrogire andũ acio IBC ndinathondeka kĩrautire sharia nĩrabunjire constitution ndineka gĩthurano kĩu na njĩra ya halali what guarantee twinayo ati gĩkĩ magũtuithania ri matikũbunja cira ri tũgatwara igoti marenda tũra igoti why can't we agree on a neutral arbiter at least already so that at least tukorwo at least when you are going forward and it's why here chances cia haro Kitonga watho wa no uthurithanagia githurano uri thiini wa gatiba na wira wa no utuithanagia macira ma githurano uri thiini wa gatiba kuri na ihinda riganu ria gucenjia IBC no na kurehe andu angi meguka kurugamirira githurano giki na njira hihi katiba is made for the people na degeteka ati ni ukainde we yake ya peace ya furuji ona leo hete ya kitwa twadina zina 2007 twathire into a political negotiation alafu tugekata tukigaurura katiba so we have to parliament eketata ko horo kurugamira githurano tikuga tutigehota go sort out at the whatever is there, it's not cast in stone how they get cut that's why they get how the circumstances Kitonga nanga ya kurathime nego tumbura to harieri how ni honde tweri at 2007 wakona thina twaikarire thi tukiguithaniria nusu mkate iyo mutikumiona rigane abai murute gicigo icio kanua kanyu na murigano ate he handu turaikara thi ate twariririe nigetha muone opportunity ya nusu mkate wa mbere tiga katiba watho wika wa IBC Act area created the IBC ura turamendire na nyamweno negotiate ndire ya create commission ino rukarigana gacuri ena mieri na peke yake na neo marehire na maugire tuingate ria ngi tukimera ona rehe andu aria mekurehe makirehe ache bukati acio marahura umuthi uyu watho ria wa create commission niyo ya select commissioners ma select the panel ya established ya go select or commission hiyo umuthi uyu god forbid commission omwe tu angikua
na ndirauga mamurage tondu gutiri undu matangika acha ndurathira inio no kuga ndirauga ona commission omwe na ndauga God forbid angekua gutiri na njira ya kumuriplace kiwatho Ngai ni mwega ati president Uhuru Kenyatta ni aretire bunge no na maraugete matigoka kwihita mararirikana mishara maroka kwihita matigacerwo ni mishara rĩu othe ni abunge kire njoria president ni nginya na county assembly ciehita wiki ino ingi kokwa hoteka wiki ĩngĩ bunge icoke nigetha wa mbere na mumenye thirikari ĩrĩa ũkuona no ĩrathiĩ na mbere wakeri katiba ni very explicit and clear ati gĩthurano girekithagio ni commission independent commission etagwo IEBC katiba oiria ira create Supreme Court katiba yo ni president Uhuru Kenyatta na nikyo arehita tondu oete Biblia akehita Raila atarehita ati ni kugitira na atetere katiba wa bururi koguo ona akiuga no nginya yekwo ni IEBC tondu guo ni kiapo kiria arite katiba yo ratwira atiriri wakorwo ni kuona thinari na mwena imani na Supreme Court tondu ni muronire mathina matari mahana mathina ari na muratwara igoti-ini ri mwetikirie IEBC kuringana na katiba ikithie githurano ria kiagiriire mungikona he thina ri magoti macio manjuti mahinge cokai oromo wega wa ni njitikagira anake indikwirire mearie hari undu chairman asha haha tiri na gatiba twiru igweria igoti ria twire ri chairman wa IBC ri na dio kira atuma andu mage that point oimerire akiuga ne kuria igoti manengerwo judgment iyo tondu ni merirwo maundu meka ni irregular negligent na illegitimate akiuga judgment iyo maneo ni officers yanyu moho kimani hemo bikanya akiuga maneo judgment iyo ri andu aria mekete maundu macio thini wa IBC ri mundu ni egukua mutharaba wake na kiuga ni ko invite DPP oke andu acio moke manyitwo makue mutharaba wao mundu ucio ni ndiraiguire aheana na ndiraria ta mumbi aheana njira njega muno ni undu angikorwo ni mumbi wekire uguo ri eherio ri IBC ndithiraga na ndigathira nuona no andu acio mbego icio cieho tondu transmission ona itakire de analog ri ndathoma uguo ni nguciona maritwa maria mari ho ri ni andu ngumenye nginya na maritwa ndathigi magithie moyo makandika statement icio kuria maingiriire kuu ri andu acio meherio ri IBC no egutura koguo handu ha kuhwa mata tukiuga maundu matare na batare andu de manyite uria ciamani oigire we ni oigire na niekire ingioria mundu wothe urenda maundu mega kurumirira gatiba gwika atia judgment iyo ni rutwo ona ithuĩ turi akuru ni tuneo tuthome ndiko nindi gutaririo muno ni nguona haha ri ni muigite wega no korwo Francis ni wogwetetwo ri DPP akuoe uguo uria mundu aya maugaga nyau na hau warutwo ri hagatigatigwo he vacant hako nindio kuoyo andu eri atatu ana tuheirwo ng'ano na nĩ iraraiha njuge ũũ wa mbere menya atĩ naco ĩno tondũ nĩyo yetagwo kodi na hau mbere yetagwo ODM no yoire itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ Mutunga makiuga Mutunga athoma sentence nini muno agĩtua itua rĩake na atĩ aheana andũ 21 ni aracoka na kũu gwake kũndũ gwĩtagwo chambers gũthiĩ kũruga ruling no mũthĩ ũyũ nĩ marahota gweterera ndukũ icio 21 na gũtirĩ ũmwe wao ũroiga atĩ maraga arathire aratua kĩũndũ gĩake na nĩ gũcoka aracoka kũruga marenda matũcokie thutha na ndĩroiga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
matari wira onge marutaga tiga kuhura siasa giathuranwo muthi o uria giguthie rucio marokagira siasa riu ta kurana andu aya hai na mundu wina bata na bururi ye urenda gukuria bururi wiurie ni ithu acio ni twacokio githurano-ini twongererwo nduku ingi 60 thaici tukiaria biacara itirahurwo menya mabiacara ni mahinge na ni muronagio TV-ini nginya hau Supreme Court ri he andu mathiete hathara etahana hathara nona tukiaragia ni uraiguaga Kenya nginya makiringana itheru kuga ati biacara ciarugamire andu meranaga tungoje tuone vile uchaguzi itakuwa na aria moigaga uguo riu maroiga tungoje tuone vile repeat itakuwa buri no arugamire riu marenda ninge tucoke o itwa-ini riu ria igoti riu mari taure kivyao moige ati riu ni turatuireirwo ati kurari na mahetia tucenjia ABC ucenjia ABC yogukirie nduko ici twina cio 60 umenye bururi gutire wira urarutwo riu ngoiga atiriri mundu uri urathina ni Mukenya uguo riria twerirwo ati haha harenda Suleiman uri okuga angikorwo mwana ni waku etekera aheo mundu uyu ungi no he uria uroiga bururi waturanio na bururi ni gwaturatura riu tondu ungihutia andu menya riu ni gwitoreta mbara na ngui tondu bururi riu ni ukuhuta ni undu wa siasa ici na siasa ici turacihura kugunao andu ona matakinyite atano riu bururi urugame ni undu wa andu atano Gitonga riu tondu miario ni kiaritio muno na otorebugita itua ria rigoti ritingirutanio kana ri rio batano nigo ndaigua Karo akindira ati ritingicokereka niatia kugikika nigetha andu magicoka thiini wa githurano giki miena eri NASA na Jubilee na aria giothe no ko makinyita itemi makorwo magika githurano na thayo ndage gwitikira pentulizo twenda thayo but twenda githurano on top of that twenda githurano kiega and I'm glad Julia ni appoint wega muno ni aja ni atati ni kira mukirira uhoro wa Jubilee what Jubilee is about ni turute biashara mero mesaide tucoke turute biashara turute biashara ile marutaga na kabura na ndwari yake nditumo bururi uyu bururi andwari yake matire wira wa kuruta they are over 74% unemployed no ko o magishoka wira but ko wira siasa ile nyabo shoka wira but most of the population to mwena witu ginya Jubilee yumage tabi umode na kematire wira the thing is about them madute biashara no that ro ndia tiriri at bururi let's to the care foundation injera gutigatwike atiriri andu aheshimwa magwitwo KJ aheshimwa magwitwo ishimwa no mena wira aya ni adekani ugedeka mundu muthiri nuwa ujuri jetiwe atiriri ugedeka mundu muthiri ahitia de tugugaro chudungi mufuta ati ugwikara nake utondu ramuhete contract ya miaka iri no mundu agihitio muthi no uri mwandikite rucio ni areko mugata yaroke guthie na ngikorwo igoti ni ruona niguo madamu heshimwa ugatiriri igoti ni rikuruta kiria ria na nirikuonania wega haria mahitia mari na turarumire tokurumira ni maundu mariku ati no muhaka makorwo ire twitaga bare minimum itingika githurano giki oh no gutekikite one thing is on I do it do it kile kigoti like tuabe to hell the judgment kigoti properly but because netukurumirira order ya igoti but the people who are found capable adoya makujitekana kane cia malikano abiake ayikoro ni akunyitwo personally liable definitely dagishoka gwitikirwo gwekata guthie na mbere na githurano the rest tukomenya kuringana na uria ki na evidence ile iriho na the facts that I don't have all the facts as well tweterere igoti de rute na the evidence ile kiria menayo NASA and then they will give us the report nazuri ndio ngori yake tongana amenyore garuga doi mobi doi doi ona edo na jaji ore anda to soke githurano ni umo ne to ino to yoka no tucoke na mbango wega ni ugire wega DPP oke atwerie tondu uguo niguo watho ugite ati mundu uyu ngitweria na thitake andu ni director of public prosecution ndari areka uguo
no mothe uyu Mathare ri Raila aragweta andu maritwa acio aragweta maritwa ri atuireti atia amenyete atia itua riria majaji matuire na makauga ne ngania na ngania na majaji matiugite matiatwirire ati ne ngania na ngania tondu Raila mothe ni arauga ne ngania na ngania ri amenyete atia wakeri ale na mawakili make thikiriria kama wakili ale kugo mawakili make le majaji no na thena uria no na you know access heshira matwarire igoti ne muthenya wa Friday uyu ugitwirwo igoti riri me igoti riri aringi makiuga tondu Supreme Court ni yatua githurano gicokerwo ri na Supreme Court iraringia nginya kweana orders cia igoti no ni kuri undu moe akenya aria angi matoi mari igoti ringi makiuga IEBC ndegekithie githurano na kiria kiratuma igwe tukiuga na President Uhuru Kenyatta mutigane na IEBC ni gukorwo katiba yugite IEBC ekithie githurano mwakorwo mwina thina na office omwe IEBC ri mweterere jaji auge ne office angania wangania no ti Raila atwire Raila tiwe ngai kana tiwe uriuga boria gugwikwo gukone twamurekereirie mumbi mugikoma bara Nairobi mukaingata IEBC yonge eno gutire kundu guthie watho utangiuga utangiona kama hitia Kimani na nyenda tukarikia beretio na mumbi nigetha tugathie tuingirite thiini wa Raila atekeria ngwete kawo no agithiere Raila atiriri ucio muhera wira kuri Arusha acha kurumirira watho na katiba ya bururi hau nigukuhoreria microphone reke tuingire hari mumbi reke jambe njire muheshimiwa atiriri ndaheirwo wira Arusha ni bunge ya Kenya igwe andu aingirite koguo nikio rahitania ndikurehe please ritwa riakwa ndikurehe na bunge ya Kenya ni njugaga ndingenda kuingira koguo kou ni ngutigeire tondu no kuri maundu macio meka reke ngurikirie nie ni njiguaga kieha muno mundu gwitwo Gachuri riria turega ngara uguo turega ngara kurehe hathara na hathara ri ni undu wa kuhana ni twaganagira gitio uhoro wa kuga ati kwari ndacironge watwaragwo ni atiriri mundu wothe agithie igoti ni akoragwo oi buono kana nyoni ou na ngothie ndirindi ati uyu ungioneka alternative yakwa nino ni kuundire kuona ndiari igoti ni riu na ndikwenda kwegangara uria njui kiria njui ni atiriri na hau ngurugamira kana munene wakwa ni oigire undu ungi wa mwanya ati chairman ni oigire undu wa bata muno ungicokia bururi uyu nona akiuga atiriri tondu evidence yehori na ni ndimioi tondu ndire wakiri no mundu wothe wanandika wakiri onokorwo ni cira wa mugunda Gachuri kwanyu gicagi wakiri waku ni akoragwo ii onokorwo ni wira ni cira wa murutwo na cira wakiri ni oi tondu na knowledge iyo na nio ikira cia hutirio ni taipenie tarireko no draft ikoragwo iriho ni ndithiaga igoti-ini no fortunately ndi muthomu ni njugui riu ri angikorwo draft ni irite uria wamandikite ati o niguo kugite na nieho eho twetereire taipeni ri nde certify ori ne ho muhuri ri ni uri ndiroiga ni atiriri uria ndiroiga ni atiriri nie we ucio wa kugambanirira ndihota ngwenda kuria andu a Kenya atiriri angikorwo tondu nie agithoma ni ndonire kuria ndoneire ni ndikire na bahati yo agukorwo hau no ni ndathomire tondu yonagwo ni andu othe aumirire akiuga atiriri hangikorwo tuonio hagwetwo we kana uri ungi nego invite DPP anyiti andu acio kundu kuria kuri democracy na watho urumagirirwo ri mundu ucio ndagwetererwo aka investigate anyitagwo akeherio hakoyo wabici tondu wabici ndikoragwo mundu umwe umuthi uyu ngirwara Kiririmbi no giguthii na mbere keite ndikendekiririe njuge atiriri wa mbere njuge na nyumiririe aikaria ndagureti na Kenya haria yaruma ndimwire angikorwo he mundu ratunyirwo hotani ni ithue no ngienda kumenya oguo ndiotare makanjo ma MCA aria marathurirwo Kenya utare abunge utare women rep utare maseneta no utare magavana ni ukumenya no rahotanite githurano giki
wakere jugere ndromererio muno ni andu othe ndagurite South aria manajikiriria rukwa mukanyumereria muno na aingĩ ao maroiga nĩ metikirite kuria guratuirwo na nĩ kumira mekumira na ndiramutuma ona inyue muthie kuri andu aria mararia rwario ruru na aria matararwaria twethere Uhuru kura yuge ati Njoro Thomas ni anyumereria muno haria nyanjereirie onani ke gutiri na mĩario tondu nani karora njira atiriri ngwire ati Kiririmbi ni twarikie kio muthe twacemania kiumia rĩu KJ no mere divai ya kere igakorwo ina cama kuria ya mbere ona Kiririmbi ona Kiririmbi kia kiumia gĩkĩ tũrorete gĩakorwo na cama kio muthe no tũkũingĩra ndereti ũmũthĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ kiumia kĩa ũmũthĩ mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.